Gikaroge ya President Uhuru Kenyatta na maafitha agathe ya igoro theni wa thirikari omothe. Kiumage ya kwareli ya maudu mare ya thirikari efatine kuhigia theni wa mwakoyo. President agushimaniti na ministers adekia karuna tafareli ya meango ministri inishiothe. Na kule marele iria wegi ya tafarela shitiga neta iria shiratualithio na bere ruguru wa ituginya shaudhiwa na bere. Na nige tafarela iria shiaruguleti ruguru wa mufago wa kioneki kia mwaka wa girigire na mirogo etato. Uhuru wa kioneka na kogadha moshifi na kuga muoroto munene. Nigutigirira tafarela ishine shiareka mwaka oyu. Matukoine maisha ikuhe maafitha aya thirikari makoleto makirioga ishigo ineitiga neetego kufuruline na godholi matafalira asia ukulia. Na kulea ene kadrathi makoleto makihinyere liogo tigirira tetafalira ishi nesiareka ihide inerere alea gireire. Tuwadhe tuwane mudha maki na toga ya tekirate juni ege kinya haumoisho netogo koroto reketia project isho. Ni alenda tuhakikishe ate netuwaru tawera na ihenya mono. Neguo benefit si abiriria ukoro si andu amako. President akiuga ati neginyagia mafitha thirikari magie na unyitaniri angikorwo tafarira ici ni cikurika ta uria mufango tarie na ningi akaruta mukana muhiyo ati kigina kia muingi kihuthike na njireria iri na waragania hari gukinyaniria tafarira ici. We have to sort this out in a few months and several things must happen. That is why all these colleagues are here. A huge team of cabinet secretaries and PSS will do a walkthrough of probably a whole week walkthrough of all the development projects that we have invested in as government in the coast region. Mushimani oyo wa omothe ukite muthenyo mwetu thutha wa president gutafania mogaruruku thirikari-ini yake. Na kuligana na ndumiriri ile irarekereirio igi mogaruruku maya yugite ate muoroto munene urari wa guteithireria kugacirithia mirutire ya wira thirikari-ini. President aronekana kuhikana na mahinda kuhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ Akenya mbere ya eherete wabici-inĩ thutha wa mĩeri 17 rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩgatabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri.